Brian Waweru kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmiri Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩarĩkĩtie kũnyitanĩra na arutwo arĩa angĩ mathomo-inĩ ma form 1 thutha wa mweri na nuthu akĩrĩmia mabuti mĩgũnda-inĩ ya macani kumana na ũkĩa mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bamĩrĩ yao na gũthinĩkania kĩroto gĩake. Rĩu Waweru arĩkĩtie kũingĩra thukuru-inĩ wa anake wa Kahũgũ-inĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Mĩnyamaro yake ĩgĩkinyio mũthia nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya thahabu ĩrĩa ĩhotorete kũrĩhĩra Waweru gĩthomo gĩake nginyagia arĩkie. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kambuni ya Thahabu Land nĩraiguire kĩrĩro gitũ na ĩratũnyitĩrĩra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũ Kahũgũ-inĩ kũrehe Brian na nĩtũkenete mũno nĩ tondũ kũrĩa mũciĩ nĩtũragirĩkaga mũno na Brian ndarakoragwo na gĩkeno ona ndarendaga gũtwarĩria nĩ kũrakara. Waweru atekũhitha gĩkeno gĩake augĩte nĩekũruta magũrũ ngũnia nĩguo gwĩka wega mathomo-inĩ agĩtanya gũgatuĩka wakiri nĩguo gũteithia arĩa ahatĩrĩrie. Kwĩra aciari akwa na arĩa marani sponsor atĩ ndigũka toro kana ithako ngũka gũthoma na nĩguo ndikana let down tene nginya ngarĩkia mathomo. Aciari a Waweru matongoretio nĩ ithe Anthony Mwangi na mamu wao Mary Wacuka makiuga nĩmohoretwo mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo wĩhocetie ciande-inĩ ciao, makiuga ona thengia ya kũringa mĩrango kũndũ gũtiganĩte matigana gũteithĩka. Kenete ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mwana ũcio ihinda rĩrĩa akoretwo aikarĩte mũciĩ na ngacokeria no andũ acio ndĩracokeria ngatho acio mahĩtanĩte na ũhoro ũcio nginya mwana ũcio wakwa agatiga gũtuĩka atĩ nĩararĩithia macani kũrĩa mũciĩ. Kĩgirĩko gitũ nĩgĩkinyĩte mũthia ũmũthĩ na korwo no tũrĩre tũngĩrĩra maithori ma gĩkeno nĩ tondũ Thahabu Land nĩtũgirĩtie maithori. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa Kahũgũ-inĩ George Mũngai eranĩire kũnyitĩrĩra Waweru nĩguo akinyĩre aruna ake, akĩhoya andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana iria ithiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ kumana na ũkĩa. Tũtiagĩte arutwo ta 5 arĩa tũrahe sponsorship through the board of management na nĩ mateithĩrĩirie na nĩ mekũrĩkia gĩthomo kĩao throughout the course. Arutwo acio nao marokire macereirwo no nĩ tũramamũkĩrire na tũramaiyũkia na marakorwo me under us. Waweru nĩ ũmwe wa arutwo 200,000 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku ĩndĩ matirĩ maraingĩra form 1. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gwethana nao nĩguo gũkinyanĩria mũbango wayo wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra form 1 igana kwa igana. Kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kahũgũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.